Waki wa ndaraca ĩno wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra mirioni 78 na ũtanyĩtwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. Aikari maugĩte rĩrĩa rũĩ rwa Thiba rwaraha thutha wa mbura nene kura, gũkĩra kuma mũrĩmo ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ kũmaigaga ũgwati-inĩ wa gũkuo nĩ maĩ. Rũĩ rũrũ rũkuĩte mũndũ mũgima ũmwe na ciana igĩrĩ na itirĩ cioneka nginya ũmũthĩ, no mũndũ ũmwe nĩ twamũrutire tũkĩmũtwara Embu. Rũĩ nĩ rũraiyũraga mũno ona tũrathiaga tũkũnjĩte nguo, no nĩ twakinya handũ tuona atĩ tũtigakũnja nguo rĩngĩ, nĩ twakĩrwo ndaraca njega tũrĩringaga nginya na ngari, rĩu ona Ngai nĩ egũtũrathima tũgũre ngari cia kũringaga nacio gũkũ Gakungu. Ona ta rĩu nĩ tũramakania tuona matu tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩgerera mathĩna ma kũringa rũĩ. Maĩ mokaga magatua magokĩra na gũkũ, tũgakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa kũthiũrũrũka na njĩra ĩrĩa tũthiĩte ya ngurubani. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona twagĩa mĩaramano. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea Kabinga Wachira akiuga ndaraca ĩno nĩ ĩkũhingũra ũkui na wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwea. Na contractor egũkũ ahetwo mirioni 78, 78 million, nigetha ithondeke ndaraca. Ndaraca ici nĩ igĩrĩ, hena ndaraca ĩmwe ya box culvert na harĩ ĩngĩ ya bridge ici nomo. Aingĩ a arĩa mahũthagĩra ndaraca ĩno nĩ athii kuma Karira gũthiĩ Ngurubani. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.